Kũringana na ũthuthuria ũrĩa watabanirio gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 21 na tarĩki 24 mweri ũyũ harĩ Akenya 2,149, kambuni ya ũthuthuria ya Infotrack yonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya arĩ 62 harĩ igana matiganĩire na ũrĩa bũrũri ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Rĩrĩ gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa 22 harĩ igana maugĩte bũrũri nĩ ũrathiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. 62% opined that the country is headed in the wrong direction, with 22% saying the country is headed in the right direction, with a 15% on the middle scale, neither right nor wrong direction. Kũringana na arĩa maugĩte bũrũri ndũrathiĩ na mbere wega, magwetete kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, kwaga kwa mawĩra, ng'aragu, ungumania na kwaga ũigananu harĩ ũgai wa mawĩra ma thirikari hamwe na mangĩ ta itũmi cia mũrũgamo ũyũ wao. Rĩrĩa arĩa maugĩte bũrũri nĩ ũrathiĩ wega magwetete gũkorwo gwa thayũ bũrũri-inĩ, kũgacĩra kwa motungata ma ũrigitani, gũkorwo na president wĩtigĩrĩte Ngai ta imwe cia itũmi cia mũrũgamo ũyũ wao. For the 2,149 Kenyans, they want cost of living to be addressed as a matter of priority. Unemployment was mentioned by 30%. Quality of education, I believe you've covered a lot of parents or stakeholders complaining about the CBC or the quality of education. Ministry ya ũkinyanĩria na njĩra cia kĩrĩu ICT nĩyo ĩgwetetwo gũkorwo ĩrutĩte wĩra mwega ĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa 54 harĩ igana, ĩrũmĩrĩirwo nĩ ministry ya barabara na ũkui wa mũingĩ na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana. Ministry iria igwetetwo ta gũkorwo irigĩtie harĩ gũtungatĩra mũingĩ na njĩra njega nĩ ya kĩgĩna na mĩbango ya thirikari na gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana, ũndũ ũmwe na ministry ya hinya wa thitima na gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana. The two have C, 18 have a score of C, or of D, and two have a score of E. Those ones need to pull up their socks, according to Kenyans. Ũthuthuria ũyũ ningĩ nĩ wonanĩtie atĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwe ũtongoretie harĩ gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, arũmĩrĩirwo nĩ Ezekiel Machogu wa gĩthomo, Ababu na Mwamba wa mathako na ũndũire arĩ wa gatatũ, nake Susan Wafula wa ũgima wa mwĩrĩ arĩ wa kana. There are those that are always in the media, seen in one region or another, or tackling one issue or another. So then Kenyans associate that with performance. But those that are a bit docile, or those that are not seen always, they ranked the least. Arĩa magwetetwo ta gũkorwo magondereire harĩ gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na Salim Mvurya wa wenji wa mahiga ma goro na ũtonga wa maĩ-inĩ, arũmĩrĩirwo nĩ Florence Bore wa Labour, Rebecca Miano wa Afrika ya irathĩro arĩ wa gatatũ na Soipan Tuya wa marĩa matũrigicĩirie arĩ wa mũthia. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Of